Itũra-inĩ rĩa Mũthithi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a turacemania na Paul Mũnga arĩ wĩra-inĩ wake wa oro mũthenya, no ĩndĩ rũgano rwa mwanake ũyũ nĩ wĩra wa atĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa mahatĩte ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Agĩtarĩria Mũnga augĩte aingĩranirie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũhetũkĩra arata arĩa macihũthagĩra. Haha agĩtũthathaũrĩra wega imwe cia ndawa iria ahũthagĩra na iria we na andũ angĩ matũmanaga mwena wa Nairobi, nacio ingĩ makagũra matuka-inĩ ma kwenderio ndawa. Ndawa cia kũrebia ta D5, Butano, Karamai. Na gũkĩrĩ ũguo Mũnga nĩ atarĩirie mogarũrũku marĩa mahanĩkagĩra mũndũ eingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mamwe mamo marĩ kuona andũ marĩa nene gũkĩra ũrĩa makoragwo. Ũguo no wone mũndũ e mũtungu mũno, kana e mũceke, kana e mũraihu ũguo, kana rĩngĩ ona no ũthiĩ ũkore mũndũ yani kana andũ terĩ atatũ marũgamĩte handũ, no we wamarora ũguo ũkona nĩ marĩ andũ aingĩ mũno, yani ona ũgĩtua gũthiĩ no onage ũngĩ nake arathiĩ acirantĩte ũguo ta arahũrwo nĩ rũhuho. Na arĩ kĩrathi, Mũnga nĩ atarĩirie na kuga rĩmwe onaga mwarimũ ahanaga tuni hingo ĩrĩa aramathomithia. Niĩ ndaroraga ibuku ũguo ngona namba icio kaciraima ibuku-inĩ cigoka cigakũringa mũtwe, no gĩcoka kũmenya ti namba cirokĩra, we nĩ ũratinda hau ũgĩka ũũ ũrakomerera ibuku-inĩ ũguo, no we ũrona karĩ namba cirokĩra na ndũngĩhota gũ concentrate ona hanini. Warora mwarimũ agĩthomithia, ona mwarimũ rĩngĩ harĩa ũguo ta aroga tuni, na nginya nĩ ũgĩakirire ũguo na wanjie gũtheka hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtheka. Ũnyui wa bangi nĩ wacũngĩrĩirie Mũnga gwĩkora akĩhĩtania na arimũ mahinda kwa mahinda, na ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria mwanake ũyũ gũcina nguo ciake cia cukuru. Mũciari wa Mũnga augĩte wĩra wake warĩ wa gwethera mũriũ cukuru igũrũ rĩa ũngĩ, kuona ndaikaraga atahĩtanĩtie na arimũ. Nĩ ndakinyire handũ ngĩigua nĩ ndarakara na ngĩigua rĩu nĩ ndanoga, ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ hau ndakinya ndingĩcaria cukuru rĩngĩ, na akorwo nĩ ũkwenda cukuru no ũcaririe cukuru ũndehere marũa, school fees nĩ ngarĩha. Ndeto ciakinya hau arimũ nĩ moririe aciari a Mũnga makorwo makĩmwethera mũtarani, na haha nĩho mũtũrĩre wa mwanake ũyũ woire mwerekera ũngĩ, kũrĩa maumĩrĩra make ma kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku agĩire na grade ya B. Njuge gũkorwo mwana wakwa apafomete na agakorwo nĩ egũthiĩ university, ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũratũma njigue ngĩtĩĩra na ngĩigua biũ biũ nĩ akenetie ngoro yakwa. Kũringana na Amos Kĩbara, na ũrĩa nĩwe warũngire mĩtugo ya Mũnga, nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mangĩkũmenyithia mũndũ nĩ aingĩranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa. Kĩndũ kĩa mbere ũngĩhota kũrora nĩ ũkũrora rangi wa maitho nĩgetha ũmenye kana mũndũ ũcio nĩ aratũmĩra drugs. Ũndũ wa kerĩ, mwana ũratũmĩra drugs nĩ ambagia gũtuĩka secretive, akambia gũkorwo arĩ na hitho nyingĩ mũno, rumu yake nĩ ĩrakoragwo ĩrĩ very organized, ũgakora nĩ ambĩrĩria kũgĩa na ĩrĩ very disorganized. Oho Kĩbara nĩ ugĩte nĩ harĩ mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa menyitithanĩtie na ũhũthĩri wa ndawa ici. Ũhoro wa addiction rĩ, maũndũ macio mothe rĩ tũmetaga nĩ mũrimũ, na mũrimũ ũcio rĩ nĩ ũthondekanagwo, na nĩkĩo andũ mathiaga rehabilitation center ta Prudent Camp Rehabilitation, nĩyo ndutaga nayo na nĩyo tũjanĩte na andũ aingĩ mũno na magakorwo mahotete gũcokereria mĩtũrĩre yao, angĩ makahikania na angĩ makahika, angĩ makagĩa mawĩra, magacoka macukuru. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Mũthithi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.